kurekererio holio thine wa matora maria mothe marwaritwo ndakenagio ni kiugo kingikoro thine wa Jeremiah thine wa Hosea ithathatu kiugaga ati Jehova ngai tucokerere Jehova ngai ni tondu we niwe wikiranaga nguraro na we nowe ucokaga guka gucicokia Jehova ngai niwe utumite maundu maya magikike na ni turetekia riothe metekitie Jehova ngai ni aroka kumeka maundu manene Jehova ngai ni aroka kumahonia ni tondu aria metekitie Jehova ngai thewito ndamaconoraga ate we niwe wikiranaga nguraro na we nowe ucokaga guka gucithengia Jeremia gatwira Jehova ngai ni akurekererio honio thiini wa itura riu Jehova ni akurekererio honio itura riria riothe we uri hau uri ndiho Jehova ngai ararekererio honio itura riu uri nirio ngai aroka gukuhoneria Jehova ngai ni agutureka wehia na mahetia maitu Jehova ngai atucokanirie Jehova ngai atucokanirie wana twatikira kumucokerera Jehova ngai atume kuonekaga ta gutari na njira kugia na njira muthenya uyu wa muthi ati we ni agatuma Yuda na Yerusalemu na Yuda na Isiraeli aria manyitirwo migwate matuike agucokerera Jehova ngai Yuda aria magarurukire uge wa ngai Jehova ni agutuma mamucokerere hinda ati we niwe ukurekererio honio thiini wa bururi witu we niwe ukurekererio hotani kuri aria othe metikitie ngai amen ni kiugo kiega ni athiĩ na mbere gĩathiĩ na mbere gĩtwĩraga nĩ agatũrekera wĩhia witũ wothe ona tũthomere inyanya tũigue inyanya ũrĩa ĩratwĩra atĩ nĩ agatũrekera wĩhia witũ wothe reke tũigue ũrĩa tũkwĩrwo inyanya ni ngamatheria mehia mothe maria majihirie na ndimohere mehia mao mothe na urimi wao amen ase ni agatorekera wehia wothe uria tuturite twihitie ni agatorekera taria wothe uria tutorite tutharitie ni agatorekera Jehova ngai na tucokanirie atutue ciana atutue ciana ci atutue ciana cia ruriri Jehova ngai ni agatucokanirie wana twetekira kumucokerera Jehova ngai ni agutweka maundu manene wana twetekira kumburanira mehia maitu mundu na uria ungi twetekira kuherera Jehova ngai nietha Jehova ngai atuiwire tha thenya wa mothe mwiroreri na muthikiriria wa uge TV haria hothe turi Jehova ngai ni agutuhoneria matura mau mothe turi ate ni akurekererio honio ni akarekererio honio matura me mothe ni akarekererio honio matura mothe na ni agathia kihonagia ndu ake Isiraeli aria manyitirwo migwate ni agatuma mamucokerere ndoko wete daika nyingi no thie muno no haya ndakugetheke ingitaichi kiyo kimatabaka nikiega ati ngai ni akaonia bururi witu amen nene gatuhera mehia maitu wona twetekira kwerira to wona twetekira kwerira waganu twaneka maundu twaneka ni akagutuhera wona twetekira kwerira tatutwarithie o ringi uyu mothe Jehova ngai ni arenda tumucokerere ti ndari ya guteta ona ti ndari ya kurania mundu na uria ungi ati ndaiwire andu angi marauga gutire ngai ndamerire ngai ari ogiteine giake kionene no kiria Jehova ngai arenda ni twitikire kwirira ni tondu ni akuri ni akurekererio honio we niwe mwene ukurekereria dawa ya COVID-19 ni tondu maundu maya mothe matukorete ti kuga ati Jehova ngai ndoi ndiraga andu muthenya wa sa ni mahinda marariho andu ni marageire kiugo kia ngai kiene andu ni maratuikite agucambaniria kanitha ona siasa turahuragira kanitha ona maundu maingi turekagira kanitha andu marathia kanitha menjaga o tukiugaga mwathani agocwo indi iria Jehova ngai aronire wihia witu arambarara kararaikara kuraya arauga makanitha mambe mahingwo nietha twambe twirire ngai arenda tutwirire na wona twarikia kwirira aratwira ni akurekererio honio thiini wa matura maria mothe turi Jehova ni agutuhoneria kuria turi ni tondu ti inda ria guthii gwetha uteithio murimo ti inda ria guthii India na Amerika ni inda ria kuhonerio hau uri ni tondu Jehova ni akurekererio honio matura me mothe Jehova ngai ni agutuma maundu macokerere wona twetikira kumucokerera na wona twetikira kwirira
Mudenya wa mothe tutigo ikara turaihanereiria oguo ndona turaihanereiria wana twete kirago sokerera Jehova Ngai ni egutuma maundu masokerere ni undu wa ithue kwete kira kwirira ati ni akurekereria kuguo ndari handu ari arauga ni atutirikete arauga we ni akurekereria ohonio thine wa matura maria mothe marone kama hinyaririkete ni akurekereria ohonio thine wa matura maria mothe mataregia kuriona gia kunyua atume kugia na thayo muthenya wa mothe ni kurekereria ekurekereria ohotani thine wito wana twetekira kwirira na wana twetekira gucokerera Jehova Ngai rekiwa kia kai kiratura we ni akurekereria ohonio thine wa Yuda Jehova ni agutuma Yuda aria mau magarukire na Israeli aria manyitirwo megwate macokerere Jehova Ngai. Hallelujah. Amen. Jehova murathime eroreri auge TV ni tondu Ngai ni agutucokia na ni agutucokereria wona. Wona twetikira kwirira. Ni twirirei. Amen. Oh yes. Ha thank you muno muthikiria wako wa muthenya wa umuthi. Ithi tungigira kiugo ini. Reke ide mwire. Tungigira kiugo ini ni turikagira muno muno makiria. Tondu wano reke ide mwire. Gutire handu tangikira na gutire handu utange fix. Bora tu no kuro kimenyerera muturi waku no kuro kimenya ciugo ciaku no kuro kimenya we mwenyewe wi hau niki na kinda kwa muthenya wa muna dei haha no kuro ginya akihudia ngaigua yeza nikigira hari agikiagire ngaicio na muthikire wako no akigwa tokira muthenya wa muthi ni twirire na ngai witu ne gutucoke ngai witu ni gutucokerera actually on time ni agutorekera mehia utari yore wothe tuturite tutharitie tukiugaga mwathani agocwo ona umarayo ria wothe tuturite tuhurite ati ni agatutheria atutue ciumbe njeru toria mwana athambagio agathera wega ni nyina wana kora atumia makiario makauga muturi uria neni ndiramuthambiria arathera riu Jehova Ngai niwe ogututhambia tutirathambio ni andu aguku thi Jehova Ngai atuthambia weia witu wothe wana twarikia kwe rira atorekere atucokererie maundu mathima kiagagira ni undu wa kumwitikia na kumuherera na kuhera mehia maitu na kumucokerera. Haya, thank you muno maminga kiona tusikite dakika nini muno kuro gitwara ugitutwara brain ya Ngai. Thank you muno Ngai amurathime na mweke wega andu a uge TV reke ituthie na mbere na kuhoya Ngai reke ituthie na mbere na gwitikia Ngai ribarura twerire mbeo ya Ngai ndiuraga ona deo maga ne dioa ona deo hagio ne heho korone rero erathere mio ne heho na ndu magathie na mbere na kurwara no mbe ya Ngai ndithere maga ndithere magio ni murimo mbe ya Ngai ethia na mbere na gucangarara na rio the metiketie Ngai Ngai dage masonora ne idari ya kuhoyanira na tukiraga aria marwarite pole na tukiraga Ngai maiguire tha na mahonie ni tondu ni Ngai munene thenya wa mothe kwa hote kawe hau ni ogo kinyete moiso tuwete kire gucokere na Jehova Ngai tuwete kire kwerira tuthie na mbere na kuhoya tutihoete ndimwiraga hindi iria Jesu Kristo aumire kirima giathi kubote nĩguo acemanirie na caitani akĩmũgeria kwahote kahoi Ngai mahinda maya tũkoretwo nĩ maũndũ maya nĩmo tũrahoete mũno no Jehova Ngai akenda kũgeria ngoro citũ hĩndĩ ĩrĩa Musa aingire thikũ mĩrongo ĩna akiuma kĩrĩma akorire Aroni ahoithĩtie Isiraeli mĩhianano kwoguo ti kuga atĩ nĩ tũhoete na nĩ tũkinyĩte mũico nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na kũnyitanĩrĩra nĩgetha Jehova Ngai athiĩ agĩtuĩkaga maũndũ mega reke tũhoe nawe ũgũkinyĩte mũico na nĩ njũĩ ndetwo rĩngĩ nĩ my sister no ngũka tũtwarithie kiugo na maũndũ mathiĩ makĩagagĩra Jehova Ngai nĩ twoka mbere yaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ we watwĩra nĩwe ũroka gũtũhonia Ngai we nĩwe ũroka gwĩkĩra matũũra hinya mwathani we nĩwe ũroka kũrekereria ũhonio atĩ nĩ ũgũtũrekera mehia maitũ ona tũtherie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Jehova Ngai kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ we nĩwe ũroka gwĩka maũndũ manene na we nĩwe ũroka kwĩgocithia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twagwĩta igũrũ rĩrĩa arata aitũ Ngai Jehova arĩa mangĩkorwo matigĩtwo nĩ andũ ao ihinda rĩrĩ mwathani ũkamahonia ngoro ciao nĩ tondũ we nowe ũngĩhota kũmahonia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twathaithanĩrĩra arĩa maigĩtwo tweheri-inĩ baba mahonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu
haria marwaretie twatangatho honio mwathani mwirareri uri atuma naka theine wa ogere oge tv mwathani Jehova twa mwareri ohotani twaria kiugo giakera thima muthenyo yo omuthe agethie na bena gutheruka agethie na bena mawira make ngai Jehova rokuona ni tondo wewe ngai na yogoba na dugate yaku muthamaki uyurete muthamaki mwega tafarire no ya thereruka Jehova twa mwareri ohotani agethie na bena kwareria ndwaku Jehova romwega ciugo ciena hinya ithe witu nake wothe tuma nake we mafurori manaja kuri agwothe mare twa mwareri ohotani uri okurwarete tauma na hinya twaria hinya mweru uri otare na gia kuria na gia kunywere Jehova jo kuri agwothe othiaga ri hafadhi agoge kaga maundu mega uthenya wa mbothe urocera theine wa oge tv Jehova weke maundu manene na maotugi agwara wothe urugamite nigetha rue na uge kiugo giaku ngai nigetha rue na tabarĩre ĩno mwathani Jehova nĩguo twaregana naguo twariotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twagwĩta Jehova ngai wa Isiraeli o we ũtahotagwo mwathani rĩ Jehova ndũgĩũke wĩke maũndũ manene na ma ũtugi ithe witũ ririkana roreri aitũ haba nĩ tondũ we wĩ ngai hanĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu haba twaoya na ningĩ twetĩkia atĩ nĩ ũiguĩte na nĩ ũrĩoka gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twaoya na twetĩkia amen and amen twacoke kũrathime na gwĩka maũndũ mega tuonane mũthenya wa rũciũ thank you ndĩngayũka na rĩngĩ mũthenya wa rũciũ o gĩthĩ-inĩ ta gĩkĩ no gũgakorwo gĩkinya kũndũ gũkũ nĩgetha tũtwarithie kiugo kĩu nĩgetha tũhote tũkĩhe andũ hinya tondũ kĩinda-inĩ gĩkĩ mamreke ngwĩre nĩguo andũ marorwo nĩ hinya nĩguo andũ marigwo gũthiĩ na ũkona mũndũ aroha mĩigo yake yothe agacoka agacoka kũrĩ akiumĩte gĩcagi tondũ maica ma gũkũ nĩ akĩrĩmwo namo no nĩ kũrĩ angĩ marigwo atĩ ndathiĩ gĩcagi ngũrora nakũ ndathiĩ nĩ gĩcagi gũtiĩ mũndũ ũkũnjĩtĩkĩra ekũrora nakũ ũcio nĩ ũtũkorwo tũkĩmĩra wiki ĩno ũcio nĩ ũtũkorwo tũkĩhe hinya tondũ tondũ ndameririe atĩrĩrĩ to niĩ onawe wĩhe marĩa ũragerera mũrimũ wa COVID-19 ndwabektĩte niĩ ndwabektĩte niĩ nawe mũndũ na ũrĩa ũngĩ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ makambuni manene matoĩkaine no maigwo na twĩna andũ aingĩ mũno matarĩ mawĩra twĩna andũ aingĩ mũno morĩtwo nĩ hinya no mũthenya wa ũmũthĩ twathiĩ na mbere tũkĩmeraga wona twacokerera ngai na twathiĩ na mbere na kwĩrira maũndũ manene nĩ megwĩkĩka ngai amarathime na meke wega rĩngĩ no mende kũnjarĩria tũthiĩ na mbere na kiugo namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 12 76 58 na ngĩenda kiugo ya uge kora theine wa YouTube ya uge TV ona theine wa YouTube ya kwa ya Pastor Mary Githuka kana ona meme guthie ugwa tukiara na giria na ni njoga ini ya gwika maundu mega na we atari na kundu wa uge thie kanitha ri thie ya kunyita uge ni ku kanitha itira icokire me karibu muno kwa ya idare re rimwe amen Ah guys okay gatho sha mwanya muno makiria ni wanyitanira na ni muthenya wao muthe wa hurira thimo wa ndomira SMS ngai wa moyo akurathime muno makire to ngimenyaga riria ndugamite haho ugakuru kindumira ndumiriri ugakuru ukeraniria nani